Rĩu ndĩrete ũteithio nginya ũhoro ũcio wĩgiĩ nginya nyũmba, ingĩona ũteithio no ngene biũ onokorwo nĩ gũthamathamĩra nyũmba nene hanini nĩgetha tũhote kũiganĩra ithuothe hamwe na ciana citũ, tondũ thaa ici twĩ bamĩrĩ ya andũ 7. No njuge tũtikũhota gũcirera twĩ wika ũguo na mawĩra marĩa twĩnamo, tondũ okorwo nĩ thaa ici nĩ ndũgamĩtie mawĩra makwa mothe biũ. Onokorwo no take hena harĩa gũbatara kũndeithĩrĩria, koguo tuge mawĩra thaa ici tũtikũhota, koguo nĩ tũrabatara ũteithio wa andũ a wendi mwega, mwĩrutĩre tu mũtũteithie harĩa mũkũhota na nĩ tũgũkorwo tũkenete mũno. Korwo nĩ ta issue cia pampers na ta iria ta rĩu, na o harĩa tu mũndũ akũhota no njuge tu mũtũteithĩrĩrie. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ndarehirwo haha manĩcugurĩkĩire nginya ndagĩka ĩno harĩa tũrĩ thaa ici, nĩ manjoire makĩthima makĩona nĩma ũguo kũratuĩka nĩma thieta nĩ ndacugurĩkĩirwo wega, nginya ũrĩa wanjĩkire CS nilifurahia tu kabisa, ndakenire mũno nginya nĩ ũrĩa anjĩkire, ndioire mathaa maingĩ nĩgetha ng'andũke, mũthenya ũyũ ũngĩ ndathiaga, na thaa ici ndĩ sawa. Mũthuri wakwa arutaga wĩra wa welding no nĩ wa gũcaria, angĩona nĩguo arutaga, no thaa ingĩ nĩ wagaga agacarĩrĩrio mawĩra mangĩ. Niĩ ndarutaga wĩra wa gũthima kiro haha bridge-inĩ ya Wĩteithie, na ndathiaga matũra maingĩ ta Rũirũ, Kimbo, andũ aingĩ kũu manjũĩ, rĩu arĩa manjũĩ ta pima weight nĩguo manjĩtaga. Ndokire gũkũ Thĩka ndĩna matarajio ya kũgĩa ciana 3, no ndekorire ndĩ thieta, ngĩigua hena mwana wa 4 no ngĩtĩkĩra ngiuga tu hatirĩ na thĩna. Thibitarĩ-inĩ nĩ ngoretwo ngĩrorwo wega, nimekuwa nĩ ngoretwo ngĩrorwo wega twĩna ciana ciakwa, ithuothe nĩ marakara makĩmaroraga, ndagĩtarĩ nĩ maraikara makĩndoraga ona ũrĩa hana, nĩgetha makũndeithĩrĩria nĩgetha nginya ngĩe iria nĩgetha tũhote nginya kũ-feed ciana ici. Ũmũthĩ ndacererwo haha nĩ ageni, ũmwe wetagwo Madam Chania, erutĩra kũndeithia na iria rĩa NAN rĩrĩa nĩ rĩa ciana ici nini biũ, tondũ rĩrĩa rĩkũgũkũ thaa ici nĩ ciana nene no nĩ merutĩra mauga mandeithie na rĩa ciana ici nini biũ, nĩgetha ndamahe rĩakwa na ndamahe rĩu rĩngĩ rĩhote kũma-boost biũ. Koguo ndĩrauga nĩ thengiũ mũno, ona nĩ merutĩra kũhe nginya pampers, tissue, indo nyingĩ nĩ mahete no ke njuge ũguo, na ndĩrauga nĩ thengiũ nginya Madam Betty ũrĩa akenereire ũhoro ũyũ. Rĩrĩa tuge ciana iria irauma thibitarĩ ingĩ kuma Nairobi County, kuma Murang'a County, imwe nĩ Machakos, ona Kirinyaga no mokaga gũkũ, ona amwe nĩ marutagwo from the private institution magacoka makarehwo gũkũ. Tũmoragia nĩkĩ gĩatũma mũtige thibitarĩ iria ciothe ciĩ hakuhĩ na kwanyu, makauga this is the hospital of their choice, kana nĩ maiguĩte ngumo services iria tũra-offer in Thika level 5 newborn unit. Nĩ gũkoretwo nĩ maiguĩte ngumo ona twana tũngĩũka twĩ tũnini atĩa kana twĩ tũrwaru atĩa nĩ maheagwo service iria ciagĩrĩire na makahota kũinũka, koguo makaigua services iria iraheanwo gũkũ twĩkĩte supported mũno. Level 5 hospital, we have very many specialties for all kinds of conditions, diseases or illnesses, and we are able to take care of all those conditions without necessarily referring majority of them to Kenyatta National Hospital. We have a very cohesive team from different cadres, doctors, nurses, physiotherapists, lab staff, all of them, name them. We work as a team, and that enables us to get good outcomes.